Haria hothe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya ro mwe na nja wa bururi gakihokana uragithie na mbere na kurorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu nitwagiuka niguo tukote gutamburukiria mohoro maria twatira twikumathira kuma mathaa ma rucini ni amu ndakirora thaa yakwa ithana rio rihanditio ro wega ritwa riakwa ni MUIRURI JOHNMO nake mutauri witu na njira ya CIIKO ikeneta Susan KIBE na nie ngeto WANJIRU wa MWAURA gakugithia na gakunyitwo thini wa gikujo gitu kia mohoro Hwa-Ini wa umuthi gehokate no watindia thayo muthenya wa tariki 28 mweri wa gatatu mwaka wa 2017 mamwe ma maria tukuharire ni ati hiare Mutiambai guthurimwo ni kamiti ya bunge atongoria kururungana makimenereria kuiywo kwa mugunda wa thukuru wa KIST. Mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta kurio agwete marito ma atongoria thirikari-ini yake aria maukumitie mbeca cia muingi na bururi wa Kenya kwe bururi wa Uganda mugunda mwena wa Naivasha nigetha gukorwo gugiako gicukiro kia mirigo na uhore tuko tukinyitanira na mundu gwitwo Ken Maina agikurehera mohoro megie mathako koguo ndukae guthie kuraya. Ni tariki 28 mweri wa gatatu mwaka wa 2019 twambiririe gikujo gitu kia mohoro ikereka ria mbere ni maotogwo WANJIRU wa MWAURA ikorwo akiuga riri ni ikereka ria mbere ni gututhie na mbere na kumenyithia mohoro maria tukuhaririirie thutha wa mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta gucagura Hilary Nzioki Mutiambai kurugamira ruhonge rwa borithi ni akorirwo agikinyia mbere ya kamiti ya bunge cieri cigemaine na ugitiri niguo akorwo agithurimwo. Mutiambai nore no wa ukuru wa miaka 59 ni oririo akorwo agitariria uria egukorwo akiramata maundu thiini wa ruhonge ruru mamwe mamo ari ungumania uria uhuketie bururi uyu toria kama uwanya guthie aratutariria agirete utungata wake thiini wa ruhonge rwa borithi Mutiambai na uria wina ukuru wa miaka 59 ni atariirie na njira ya makinya maria egukorwo agitungania igukorwo akigarurira na gutongoria ruhonge ruru rwa borithi na njira iria ciathereirwo watho-ini wa utungata wa maabitha a borithi bururi-ini makiria muno hari kiuria kia uria gukorwo kitana na wamukiri wa mahaki na uria ukoretwo uri undu wa oro mutugo thiini wa ruhonge rwa borithi bururi-ini Mutiambai ni augire we ni ehotete gukorwo kirwa na ndamathia ino undu uria augire ni gukorwo akionania na njira ya kionereria hari utungata wake na njira ya kwa gukorwo akiamukira mahaki arita njira ya kuoneria maabitha angi aria mari thi wake ati wamukiri wa mahaki thiini wa ruhonge rwa borithi ni undu utagi gukorwo ugithie na mbere thiini wa ruhonge ruru kuona ni mugaru na watho wa bururi. I will start leading the National Police Service with my own example, upholding integrity and non-compromisable. If I am not able to stand with that, my juniors will not take it serious. That is real, that the war against corruption is life. Hari utungata wa wira wake ni menyithirie kamiti cia kiugitiri cia Senate undu mwe na bunge ya kiburi ati ni ariri gukorwo akirutithania wira na maabitha othe ari ni aria ngathi cia iguru undu mwe na iria cia thiini wa ruhonge rwa borithi bururi-ini agicokia kiuria kia uria akoretwo akihambio ngathi oro mwaka na kana ni akoretwo akihuthira mahaki gukorwo agikinyaniria makinya ma thiini wa utungata wa borithi. Mutiambai ni augire kio giake ni gikoretwo kimukinyitie ngathi iria ari thiini wa utungata wa borithi kuona we ndari na mundu wa gukorwo akimwendekithia thiini wa utungata wa borithi hatari gukorwo atari na maratathi makinyaniru ma gukorwo akiruta wira uria araruta muthenya wa umuthi. Mangi ma maundu maria akorirwo akihena mwihoko ati ni gukorwo akirumbuani namo thiini wa utungata wake ni maria makugacirithia utungata wa maabitha a borithi uitani wa njuragano cia maabitha a borithi hari muingi bururi-ini na oho uitani wa ukabira thiini wa ruhonge ruru. That we will hold true to the ideals of our constitution, that every Kenyan, no matter where they are from, deserve service and deserve to be, treated as equal. Thank you. That I'm not a Kamba IG. I'm an IG serving all the people of this country, Kenya. My background, if confirmed, I've worked in all hierarchy of levels, both in police and in the intelligence, and that has never been an issue
during my course of work. Mutiabai guthurima guone kamite igire cia kiugitiri ari ne ire ya senate udumwe na ire ya bunge ya kifruri kuria matanyite ukoro magicokanirira niguo makoro makendekithia riboti ukoro gitamania thiini wa giikaro kia bunge wona cagurwe ukoro agikira iratu cia Joseph Boynet na uri ihinda riake ria utungata thiini wa ruhonge rwa borithi bũrũri-inĩ ririkite ukoro rikinyite muthia utungata wa Hilary Nzioka Mutiabai thiini wa ruhonge rwa borithi bũrũri-inĩ wambiririe mwaka-inĩ wa 1991 mbere ya ingirite thiini wa ruhonge rwa uthuthuria bũrũri-inĩ uria akorirwo akiingira mwaka-inĩ wa 1998 nginyagia riu kuringana na riboti iria akorirwo agitungania kuri kamiti ici igiri iria ikoragwo ikimuthurima muthenya wa umuthi Mutiabai ni akorirwo akimenyithia kamiti ici ati ari na utonga wa ciringi milioni 30. What is your net worth? Worth 30 million Kenya shillings, and I want to state this very clear. Just the current market rate. When I purchased this was quite a number of years ago, including the time I was in Uganda. Gikuyu TV Hwa-Ini kuma giikaro kia bunge guku Nairobi. Njitao kama wanyaguthie. Nĩ thengio mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Nyaguthie nĩ ũndũ wa riboti. Tũgĩthiĩ na mbere atĩ Gavana wa Machakos Alfred Mutua nĩ orĩte mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta gweta marĩtwa ma atongoria thirikari-inĩ yake arĩa maungumĩtie mbeca cia mũingĩ ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũrũa na ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ. Akiaria Mutua nĩ augĩte mbeca cia mũingĩ nĩ ikoretwo ciungumĩtio na gĩkĩro kĩnene ũndũ ũrĩa ũtigĩte atĩ nginyagia mbeũ njĩthĩ matirahota gũkorwo makĩyandĩka mawĩra kuona atĩ mũtũrĩre kana ngarama ya mũtũrĩre nĩ ikoretwo ĩritũhĩte mũno makĩria. Na mimi nataka kumwomba Rais Uhuru Kenyatta aache kutupatia mafumbo. Alikuwa kule akasema ya kwamba yeye hata kama ni nani, hawe ni mtoto wake, hawe ni dada yake, hawe ni kaka yake, hawe ni yule anafanya kazi na yeye karibu kwa siasa, hawe na nani, aache kutupatia na nani, atuambie hata kama ni nani. Aseme jina na nani huyu tunamjua, nani huyu na nani huyu. Wakenya wanataka kujua ni nani. Tuache kufanya hilo why guessing, si ndio? Ijapokuwa waizi tunawajua. Wengine unamwangalia huyu ni mwizi tu. Mĩako ĩtatũ nĩ momoretwo itũra-inĩ rĩa John Saga huruma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mĩako ĩno gũkorwo ĩrĩ ĩmwe ĩrĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi yathanĩte ĩmomorwo kũrĩa ene mĩako ĩno makoretwo mahetwo notithi. Kũrũmĩrĩra ũmomori wa mĩako ĩno, aikari amwe nĩ maugĩte matinakorwo maheo ihinda rĩa gwĩbanga kũrĩa ningĩ matetetie thirikari nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩheanĩte marũa ma waki wa mĩako ĩno. Kũringana na thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ atĩ mĩako ĩno ndĩkinyanĩire ikĩro na no ikorwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Kama vitu zangu sana hata sijui palizika kwa sasa. Mimi hata nashindwa hii serikali inafanya nini? Juu tulikuwa tumeambiwa notice, tunafaa kupewa notice ya 3 months, hatukupewa, tumepewa tu ya siku 3, tunaambiwa tuhame. Kupomolewa hii si ati ni kupomolewa tu ya jana ama ya leo. Watu walipewa notice wakaambiwa wahame. Mtu atafute pali anaenda ahame. Kunataka kupomolewa. Wasije wakasema imekucha tu abrupt. It is reported that the buildings were demolished for failing to meet construction standards required in erecting story building. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ gũthondekera bũrũri wa Uganda mũgũnda wa gũthondeka gĩcukĩro kĩa mĩrigo thĩ nyũmũ mwena wa Naivasha thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru nĩguo ũkui wa mĩrigo gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ ũkorwo ũkĩhũtha. Akiaria mũtongoria wa bũrũri nĩ augĩte atĩ gũgĩkinyeria mweri wa kanana reri ya SGR nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte gwakwo kuma na kũnyitithania bũrũri wa Uganda na bũrũri wa Kenya. Akiaria hĩndĩ ya irio cia hwa-inĩ thingira-inĩ wa iregi wa Mombatha, Mũgathĩ Kenyatta augĩte ikinya rĩrĩ rĩa kũhe mũgũnda wa waki wa gĩcukĩro kĩa mĩrigo Naivasha harĩ thirikari ya bũrũri wa Uganda riumanĩte na makinya ma ũgacĩrithia wa reri ya SGR kuma gĩcigo kĩa Maraba nginyagia Kampala, Uganda. I have made a commitment to my older brother that we will make available land in Naivasha for Uganda to open a dry port.
so that goods can move seamlessly from the port of Mombasa to the dry port of Naivasha. Akiria maugo mutongoria wa bũrũri nĩ ahithũrĩtie atĩ waki wa reri ya SGR nginyagia mũciĩ wa Naivasha nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũrĩkĩrĩire gũkinyia mweri wa 8 mwaka-inĩ ũyũ. I wish to state that we have equally agreed for our train by August of 2019 will be in Naivasha. Waki wa reri ĩno nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩhũthia ũtambũrũkia wa indo kuma Mombasa nginyagia Maraba, kũrĩa Mũgathe Kenyatta augĩte wona reri ĩno yarĩkĩrĩra thabarĩ ya mĩrigo gatagatĩ ka mĩciĩ ĩno yerĩ ĩrĩkoragwo ĩkĩoya mĩthenya ĩrĩ tu. By the end of this year, with that development in Naivasha, and then moving on to the meter gauge from there to Malaba, that goods will now move from Mombasa to Malaba within 2 days. Ũrĩkĩrĩria wa reri ĩno nĩ ũgũkorwo ũgĩtinia mahũthĩro manene na marĩa makoretwo magĩtũngio onjoria ya bũrũri wa Uganda arĩa makoretwo makĩhũthĩra njĩra ya barabara gũkorwo magĩtambũrũkia indo ciao kuma Mombasa nginyagia mũciĩ wa Kampala. It will reduce the cost to Ugandan investors and to Uganda itself. It will improve efficiency of Mombasa port, which is to the benefit of our people. But it will also increase volumes, because by reducing cost and becoming more efficient, you're also increasing trade, you're also increasing investment, and by extension, you're increasing job opportunities for both Kenyans and Ugandans, and thereby raising the prosperity of our entire region. Mwini wake mutongoria wa bũrũri wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni nĩ atũgĩrĩte na njĩra nene ũnyitanĩri wa mabũrũri maya merĩ arĩ nĩ Kenya na Uganda, ũndũ ũrĩa ugĩte atĩ nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩiyũkio nĩ mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika arĩ ta njĩra ya gũtũngania ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Makĩria ma ũguo nĩ atũgĩrĩtie ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika irathĩro, ũndũ ũrĩa ugĩte atĩ nĩ kĩonereria kĩega kĩa atĩ gĩtarũ kĩa Afrika no gĩkorwo gĩkĩnyitanĩra na gĩkorwo gĩkĩhota gũkorwo gĩgĩtwarithia maũndũ makĩona mũno megiĩ ũreti ũndũ ũmwe na wonjoria mategũkorwo makĩigĩrwo nĩ mabũrũri mangĩ ma itarũ itiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Museveni na ũrĩa ũrĩkĩrĩire icera rĩake rĩa kĩwĩra gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na rĩrĩa rĩrarĩ na umithio makĩria harĩ ngwatanĩro itiganĩte cia kĩwonjoria, nĩ agĩire na kanya ga kũhũthĩra reri ya kĩrĩu nĩ SGR kuma mũciĩ wa Mombasa nginyagia gũkũ Nairobi. The long life and good health of President Yoweri Kaguta Museveni, and to the deepening of the partnership and friendship between the people of Kenya and Uganda. Cheers. Rĩrĩ mũgũnda thukuru-inĩ wa Kist mwena wa Kiambu wĩrĩkanĩte gũkorwo hamitwo mũingĩ hamwe na amwe ya atongoria kuma kaunti-inĩ ĩno nĩ makorirwo makĩrũrũngana makĩmenereria ũici ũcio gũkũ magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ĩyo hau kabere nĩwe William Kabogo. Makĩaria nĩ maugĩte nĩ megũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ gĩakorwo gĩkĩgwatĩrwo nĩ mũndũ kĩũmbe, kũrĩa ningĩ mamenereirie gavana wa rĩu wa kaunti ĩyo nĩwe Ferdinand Waititu makiuga nĩ akoretwo agĩte gũthondeka maũndũ megiĩ ũhahami na ũici wa mũgũnda ũcio. Warudishe shamba hapa, ile ni shamba moja. Wakitaka university ile ni ya hiyo KIS, wakitaka sijui nini ni KIS. Hapa ndani kuna lala watu ambaye hawana uhusiano na KIS, wamekodisha na nyumba hapa ndani. Watolewe within 7 days. Kama sio hivyo, mimi nitakuja ndani na kuangua watoke nje. Hii hapana maneno ya machezo. Kama ni mheshimiwa rais wa kwanza angesema hii hapana machezo kumaliza zenu.
Na riboti yo kuma kaunti ya Kiambu no gutwekanyaga kwamba gwikirio ro hanini tugicokereria ne thiini wa ikereka ria kere kugondoka eguthie kuraya. Ririkana no thie na mbere na kwaraniria hamwe na ithu kuhitukira gifugu 7-2-1 inyanya kenda gifugu 3-1-1 ng'enda-ini cia kiriu Facebook ni Gikuyu television na thiini wa Twitter ni TV_Gikuyu ndikae guthie haraya ni tugucokereria.